agocwo rĩngĩ. Mahinda mega tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiga wega, na nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ mũthenya ũyũ na mahoya. Kĩi tũhinge maitho tũhoya. O mwega mũthingu nĩtũcokie ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku Baba. Tũkwendete Baba na nĩ tũkwendete na nĩ ũtwendete makĩria Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba twĩnyihĩtie mbere yaku tũkũgoca. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku Baba, nĩ ũndũ wa wendo waku Baba, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ Baba ũmũtwĩkĩire Baba, ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũhe mũthenya mwerũ nĩgetha tũkenerere Baba na tũkũgoce Ngai. Tũhe hinya nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na service ũmũthĩ tũgũthikĩrĩrie na tũkũigue na tũkenerere kĩrathimo gĩaku ngoro-inĩ citũ Baba, kuma ũmũthĩ nginya tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũu tũkũinaga number 42. Mwathani we ũhonokanagia. Wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ ũrahuka kĩtambĩrĩria rĩngĩ. Wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ arahuka wĩikare thĩ, we Jerusalemu wĩohore mĩhĩndo ĩkume ngingo, we mwarĩ wa Zayuni, o we ũtũire wĩ muohe. Go request the praise and worship. Moke matutongore na nyimbo tugoce Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ona akorwo tũtiragĩtĩkĩrio gwĩka high five no tũgeithanie. Mwathani agocwo. Mũrĩ andũ akenu. Mũrĩ andũ akenu. Haya. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, nowe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, nowe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega,
nikyo ndaiteka ugukumya na guku iyo netoe ate wegai nogotora urio doinaina yokai kana kagwayario Hey,
Kamaina Nego Kosha Tena Meho Dakoina merera mwadani dakoina merera Emorana we moderukai we moder Nenda gotea we Nenda gotea Kaiwa pararetia we wambararetia Ingoro monoa Nenda gotea we Nenda gotea Kakoina merera mwadani Akoina merera
So let's pray. Mighty God and Father, Lord, we come before you this morning, mighty God. Each and every one of us, mighty God, oh Father, with a prayer in our heart, mighty God. Oh God, oh Father, you know at this time what you're facing, Lord. Oh God, oh Father, we planned for things, mighty God, oh Father. Some things are to happen, mighty God, by the twist, mighty God, oh Father. And you know it's all according to your will, mighty God, oh Father. Oh God, oh Father, I pray that God, oh Father, even at this time, mighty God, your people, mighty God, oh Father, may learn something, mighty God, oh Father, in order that, God, oh Father, your will may be done, mighty God, oh Father. Oh God, oh Father, we are facing challenges, mighty God, oh Father. Father, we know that you want to stand, God, oh Father, for us, mighty God. Even as you say in Isaiah 51, verse 18, mighty God, that you are doing a new thing, and it is for us to perceive it, mighty God, oh Father. God, oh Father, we commit our families and mighty God, oh Father. Oh God, oh Father, we even, God, oh Father, there are people, mighty God, we have elderly people, mighty God, oh Father. At times, mighty God, we cannot look after them, mighty God, oh Father, because of circumstances, mighty God, oh Father. But God, oh Father, we leave them unto you, mighty God, oh Father. God, oh Father, our leaders, mighty God, oh Father, I pray that God may lead them, mighty God, even to be a good example, mighty God, oh Father. God, oh Father, even for decisions that they make, mighty God, we pray for wisdom and peace that comes from you, mighty God, oh Father. Oh God, oh Father, we thank you even for the progress that you're seeing, mighty God, oh Father. But we pray, mighty God, oh Father, even as we go towards the end of all this, mighty God, oh Father, we know that, God, you're taking us from one level to another, mighty God, oh Father. Even for the ones who have come here, mighty God, have left their families at home, mighty God, we pray that you may bless each and every one of them, mighty God. Spirit may lead us, mighty God, in everywhere that you go, mighty God, our places of work, one who knows what is to happen next, mighty God, oh Father. We just give ourselves, mighty God, oh Father. We give you glory, give you honor, mighty God, even for the ones who are sick, mighty God, whichever situation they are, mighty God, oh Father. God, oh Father, we demolish those spirits, mighty God, of suicide, mighty God, oh Father. Those spirits, mighty God, oh Father, of murder, and each and everything that is not pleasing unto you, mighty God, oh Father. God, you may lead us and guide us, mighty God. And as you're going to come towards